Riria maronire kaundu kau ga kuhuthira Martin wa Janet ni kagutha ihiga maracokire boardroom tondu Martin wa Janet ni acanukwo tutingihota kumuhuthira ringi gwika mirurungano ya marekaga ya thayo riu mesiritie koya o mukurino oro ungi na ni agakurino ni mugatwendia ngama ya Ngai akurino ni mugatutwara thina-ini maikarite the magacira makoya mukurino oro ungi riu no ti Martin mukurino se tondu ni influencer na ni akoragwo na arumiriri ingi muno thini wa Facebook muno ri na mukurino se ni gutwika ni tateithanagia ri Kindiki are mundu gwitwa seneta wa kuria Tharaka Nithi are mundu gwitwa deputy speaker are majority leader thini wa kuria Senate na ndari ateithia ona kahi ona kwo haria gicagi mite haria Tharaka Kindiki ndari ateithia ona kahi hau ndari ateithia mundu onao riri gwatuika tha historia ni atuika deputy president Mary ona ireti mithiru ri milioni 10 milioni 20 niwa araruta kucia kuneana maratuingatira riu niki kiragituma turumirire na tutiramia niki kiratuma tufuate tondu ithuĩ turikitie kumuthenga tutakirima ya tutabururi wa gema hena kamubango keho na ni muronire mundu gwitwa Martin wa Janet muthenya arĩ na guku Murang'a akigeria gwikanga karavani anga cia thayo na riria maundu maria mahithite maubukanire tondu andu itu ni ogi ni macokire makimenya na mundu aratumwo gutwike ati ni karavani cia thayo niguo okendie Professor Kindiki tondu kwendia William Ruto Mount Kenya nitakwendia ngurwe mekai makona mendia mundu gwitwa Kindiki mendia Kindiki re William Ruto agoka ndandie mugongo wa Kindiki oke athurwo andu itu maracanuka marera Martin mirorogano ya thayo twara kuria Baringo twara kuria Pokoti twara kuria kwa Nandi ni kwandu maraiyo ng'ombe ni kwandu maroragwo ithuĩ twina thayo riu riria maronire kaundu kau ga kuhuthira Martin wa Janet ni kagutha ihiga maracokire boardroom na gaka nĩ ngumbura andũ aitũ tondu ndamwĩrire niĩ ndĩmwĩraga ma itegwĩtigĩra tondu niĩ tũtikoragwo na thirĩ na mũndũ maracokire boardroom maraiga atĩrĩrĩ tondu Martin wa Janet nĩ acanũkwo tũtingĩhota kũmũhũthĩra rĩngĩ gwĩka mĩrũrũngano ĩyo marekaga ya thayo rĩu mecirĩtie koya o mũkũrinũ oro ũngĩ na niĩ agakũrinũ nĩ mũgatwendia ngama ya Ngai akũrinũ nĩ mũgatũtwara thĩna-inĩ maikarĩte thĩ magacira makoya mũkũrinũ oro ũngĩ rĩu no ti Martin mukurino se tondu ni influencer na ni akoragwo na arumiriri ingi muno thini wa Facebook muno ri na mukurino se ni gutwika ni tateithanagia ri gugatwika riu no arahuthirwo agathie gaikara handu aga script kaundu agakandika page-ini yake uria Kindiki ateithia nga family riku uria nga Kindiki ateithia family riku anga mekira ngambia amahenga milioni cigana a script kaundu kauri haria kiandari agacoka akandika atiriri na simseme naibu wa rais Professor Kindiki ambarikiwe akandika uguo haria thi mundu ucio arahuthirwo eta dipstick kwamba kurora uria marakara mandu maregariura ahuthirwo guo ri mundu ucio ni anetwa mbeca nyingi andu itureke inde mwire niguo acoke abange andu metagwo influencers aini arĩa megwĩtĩkĩra kũingĩra raini ya mũkũrinũ ũcio influencer othe arĩa megwĩtĩkĩra kũingĩra raini ya mũkũrinũ ũcio nĩgũbangĩtwo nĩ mekũneo mbeca nyingĩ mũno nĩ thirikari niguo makorwo makĩgeria kwendia mũndũ ũgwĩtwo Kindiki na maramwendia na njĩra cia rĩrĩ makageria gwetha kaũndũ mangĩ frame ekĩte na andũ aitũ tũtiria kĩgu tukoretwo Kenya no tutinoka muthenya wa ira Kindiki are mundu gwitwa seneta wa kuria Tharaka Nithi are mundu gwitwa deputy speaker are majority leader thini wa kuria Senate na ndari ateithia ona kahi ona kwo haria gicagi mite haria Tharaka Kindiki ndari ateithia ona kahi hau ndari ateithia mundu onao riri gwatuika tha historia ni atuika deputy president Mary ona ireti mithiru ri milioni 10 milioni 20 niwa araruta kucia kuneana gutire mbeca ta icio arahengra influencers acio ati mathi mageke maundu marihitwo mbia ciao ene makero ma script tondu twakwendia narrative niguo andu a Mount Kenya moneke kana megutwika control moke maingire mutago-ini wa Kindiki maingira mutago-ini wa Kindiki nake Kindiki agacoka amonorerie gikabu-ini kia William Ruto uguo andu aitu ndirenda kumuhe warning imwe tu na ndimwira kaundu kamwe murabatara gwika niguo mukorwo muri andu ogi tondu tuikara tukimwiraga atiriri muhige mutikana tahwo Kindiki ni mundu wa kirima hau ni twaiguithania tutirarega ni aheirwo giti gutire mundu na thina noguo no Kindiki niwe wehithitwo nake ni thu iria iroka gutunyarira mundu uraturagira ciana ehithite na Kindiki mundu uratunyarira economy ri uria raugire gutingitwika na githomo gia tu Kenya no nginya githomo kiambie kurihwo mbeca na kirihwo goro tondu ni twambite kuriha githomo goro ri mundu ucio ehithanitie na Kindiki na tondu Kindiki ni arega kweherera mundu ucio niguo twote gukabira nake wega ri riu Kindiki no tukimuhurire tumuhurire mundu ucio twote kuhonokia ruriri na andu ane maramenya uguo nikio marageria kumwendia tondu matigota kwendia William Ruto ri marendia Kindiki uguo andu itu mwihuge muona influencer page-ini yake
arandika maundu ma Kindiki maria Kindiki ati arathia gikama maheni tondu gutigirtwo kiu areka wona muini ona omwe urathia kiugaga ati horo wa Kindiki ati ni ndatumwo ngeithie ni Kindiki na Yanga nehe mucumari wa 10,000 nehe mucumari wa 20 macio mothe ni maheni ni maundu influencer maikarite mukawa-ini magascript maundu uguo wega makarihwo ni thirikari riu mari ukaga magongona-ini ukaigwa mundu arugama akaiga atiriri na Kindiki ni akuhete 20 gutigiruta kiu marageria kwendia ritwa ria Kindiki Mount Kenya na makendia Kindiki Mount Kenya ni William Ruto marendia nikio tuiga atiriri tukumareganiria mari othe tukwamba turaga influencers cio othe matongoretio ni mukurino ucio urambiire go script maundu ma Kindiki turege mukurino ucio turege influencer othe aria mekurehe maundu ma Kindiki turege Kindiki niguo tuhote kuraga William Ruto no mwetekera influencer na mumathikiririe mumahe airtime mumahe attention mwambie kuina rwimbo rwa Kindiki angareka mwambie kumuinira ndasi mugekora mutego-ini wa William Ruto na mutikamenya mukiingira mugekora ni mwacokio ringi ni mwogwo mutego-ini na muguthie na mbere na kunyaririka korwo mwetikirania nani andu aitu akirima rekei tuthikiririe uria Rigathi wa Gachagua aratwira na nginyanagia na hau twakinya tondu migambo ni miingi na anabii ni ingi muno amaheni kirima-ini andu maraiga njirirwo na Ngai arauga na Ngai aranyonia na nugu tubatie gwika munabira tuguthikiriria wa kirima ni mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua mundu ungi wothe ugukorwo atekwaria mugambo wa Rigathi ucio tutigukorwo twi hamwe nake tondu Rigathi no uronanirie atiriri tutingicirirwo ng'uru hau tutingicirirwo uru eho ne kugutha metha iteke ucio no mundu tungihota kwihoka uguo andu aria marabuata Rigathi amethu akarungwa thang'wa awa mucomba acio ni tukumetekia muno tondu nio mena mundu ugwitwo Rigathi na nio mararia uhoro wa Wanjiku na nio mararia uhoro wa ma no mikore eno engi yothe ya William Ruto na influencer aria maingirite mutego-ini wa Kindiki already acio othe mikore tumikira kiondo kimwe tu ni tukunia icio ni kuda ngutume icio ni komerera mutikamathikiririe ni nda cio marethera na tondu tutimathuire ri korwo no moe mbeca icio ni maria na makire ri uti mundu ukorwo wina mbara nao man akorino acio marakithwo tondu akorino nio marakatari makiria hutu muno nio marakihuthika muno korwo akorino acio no moe mbeca na makire tuti na mbara nao ni tu ni mari nda ni tu ni mari ciana mari na makire tuti na mbara nao no moe mbia icio moke gutuhe matuhu ma Kindiki na William Ruto tukumarega na tumarege tumaingatithia ta ndaimono tukumakumithia ta uria ngui ikumithagio muthenya wa thigu kwirite maguta tutigwitikira uthikirie ndeto cia ona hanini. Yes, thank you.